mheshimiwa tu Cecily wa Kariuki no tuko tukiingira kaida gatare haraya no ngamba kumenyithia ati hihi wihokeire o kana andu ariko acio makuaga andu are wendete no cio wihokeire wigiririki na gutwara ciana ciaku cukuru tauni hai mundu njoire andehe tondu ri ni ndwa gukorwo cina hwaini akiona hihi ta ingicunga hanini so no cio wihokete gukuira indo ciaku no cio ugutwaraga wira-ini kiwajine kia ndege kana gukua mathaini ma utuku ta umuthi ngakirora ngona ndingihota kugua goka kakua twagu horo ingi Wigo riu turakwira Wigo na ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena igiririka undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma kuri Play Store kana App Store kana utumere twaku kuri Wigo kuri 20425 onawe ukuo na ushaba tukagwa Wigo. Let's go. Mavatara ma besha ni maingi muno kwa ihinda ta riri nikio Inoro FM tugwiciretie ni turagutuga na besha farifari citu ciothe ni ici ni ciembeca citu kuma ciringi 10,000 ciringi 50,000 ciringi 200,000 ciringi 300,000 na kimanjika gia ciringi 1,000 ti ciringi ni milioni 1.5 Jumamothi ciothe ni huthu kwigwatira mbeca ici ukuhura jata 2 jata 1 arama ya reri na ucoke urumire mitaratara oya kanya gaka onawe uthake wihotanire mbeca maisha ni hitukie na igathurimwo ni BCLB na license number ni 199 muthako uyu ti mwagiriru kuri andu are othe matakinyite miaka 18 menya wega ati ciuthi no cigukue meciria kana meciria kwa uguo thaka na uigirike no hari ni wega uririkane hari rugongo ati ni uhuthu kwigwatira mbeca ici ukuhura *272 *1# arama ya reri na urume mitaratara ukorwo ukihotana muigana wa ciringi igenenge ciringi milioni 1.5 maundu macio ni gukwira ithaa rira ringi no ithaa riri ndina uria wari CS twaugire ni tuguthie na mbere na kwaragia na andu aitu na maundu maingi muno maria maragithie na mbere na muthenya wa muthe ndina Cecily Kariuki ari thini wa Macani ari minister ari PS maundu macio mothe ni autumenyithia Cecily Kariuki no Cecily Kariuki karibu sana. Thank you muno Ndiritu. Nikio tiga kimuri woki rimwe nguonaga o hindi ya Jeff njoe kanya gaka kuririkania ati ni murutaga wira mwega muno makiria. Thank you. Na ndirauga uguo ni undu wa gutara andu guthomithia andu ona ningi kwaria uhoro uri uri wama uguo riria ndakinya guku ceni no yanyu ni njigua ta ndoka mucii na ndaheo kanya ona niga gutarana o haria ingihota. Ndiritu ni guthomithia ndirathomithia atongoria wira ucio niguo ndiraruta ni undu wa kuria ngikuretwo uguo wa gweta no ona guku ndikiagitwo uguo muno ni njukaga na umuthe ni muthenya wakwa wa mbere guka tukorwo tuterete nawe uguo ndi mukenu tondu riu ri miaka ino ndinayo ni mingi na ukorwo gutiri toka haha tu terete utukuri ithi ndona no muthenya mwega tuko tukiagira uguo no tutire twakinyate niri na tondu tukinyihe tu hwae ungikiehera public ni wonire rutha musi tondu ndikwenda ni miaka ndinayo ri no ni ndaku mahindi manduru matukeri riu matingicokana kana ngonyo magego ndiko gugicia ni ukihoire rutha tunyihie wa ngetikia tondu wa riri miaka ino tukoretwo public ri tungiakuga ati kwi mitaratara ya kifamily ukiuga haria urathie andu magakorwo makimenya ni wega gutia family ukiuga ati wathie Inoro ni ndina mubango ni ndirathie Inoro na ndicoka no ukiuga ati riri mwaka wina thina
kwate tondenda guthi noro ri noka miaka yakwa nayo nota yaku nĩ twĩhokanĩire atĩ gũkorwo ũgĩthiĩ nĩ ũramenya kũrĩa ũrathiĩ na ndũrathiĩ na njĩra ya kwĩhitha tondũ ũrathiĩ rĩu no theri ndũrĩ na ngungo tondũ mĩaka ĩno ningĩ mĩaka ĩno rĩ na unjĩraga tondũ ona mwanake wĩ haha we kura ndakũndwara nĩguo ngabwete kogwĩte tigana nani tathiĩ tũkorera gwake nĩguo tondũ kũrĩa gũthiĩ rĩ ndangĩkuithio kache katani nake no arĩkinya hau rĩu nĩ ihinda rĩake rĩu rĩ karibu sana rĩu rĩ Cecily Kariuki rĩ rĩrita rĩaku rĩa mbere thĩinĩ wake nĩ njũĩ nĩ ũgĩtũtwo nĩ Jeff na andũ angĩ koinange ndanakuona mwarĩ na nginya minister harĩ mũndũ ũragũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ Cecily Kariuki rĩ anarũgamĩrĩra ikĩro irĩkũ thĩinĩ wa thirikari na to ũguo nĩ atĩ areka thaa ici rĩ rĩu ingĩenda kũmenya Cecily Kariuki rĩ nĩ atĩ areka thaa ici thengiũ mũno ndĩritwo rĩngĩ njuge ndĩ mũkenu njoe kanya gaka kwanza ngeithie mwĩroreri na mũno makĩria ngeithie mũikari wa Nyandarua nĩ arata akwa nĩ my sisters nĩ my neighbors na nĩ tũragĩcira o harĩa kabere-inĩ nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũracira ũcio nĩ ũmwe no hau tũkwaria twamba kwaria wanjũria Cecily wa Kariuki mũthĩ ũrĩa ndĩraruta nĩ wa gũconsult nĩ ndĩrathomithia atongoria ĩtagwo leadership coaching nĩ ndĩrakorwo rĩngĩ gĩtraini gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri wĩra ũcio nĩguo ndĩraruta ndagĩka ici ndĩo hau nĩ ndĩrakĩrĩma gũtirĩ mũndũ ũkĩehagĩra mawabici ma tũkoragwo akorwo ndararĩma nĩ ndĩrarĩma Nyandarua na no gũkũ Nairobi no outskirts ya Nairobi ũrorete Thika na no ndĩrarĩma maũndũ macio nĩmo ndĩreka na ndĩrarora family harĩa ndakorirwo atĩ ndiramarora 24 hours rĩu nĩ hĩndĩ ya marora rĩu nĩ hĩndĩ ya marora nĩkĩ ũrethita atĩ ndarĩ noro na niĩ mwene rĩ gakorwo nĩ ndĩrerora ũguo ndirĩ na hũhũ nyingĩ ũguo iria no mũhaka ũkorwo nacio rĩrĩa ũkĩrĩ mawabici marĩa tũkoretwo eke njoke njũrie Cecily wa Kariuki no njuge nĩ mũtumia wa Kariuki njuge nĩ mwana tekenyambĩrĩria waciari akwa Kariuki nĩ mũthuri karĩ thoguo Kariuki nĩ mũthuri wakwa nĩ wega gũtherio baba introduction hiyo baba etagwo Mugo may God rest his soul because ndĩ haha tondũ nĩkĩo kĩrĩa akĩrĩ nakĩo no maitũ arĩ oho na ngwĩhoka maitũ o harĩa ũrĩ nĩ ngugĩte ũmũthĩ no tũnyihie hwaĩ-inĩ ũguo nĩ ndakũgeithia na nĩ kwendete mũno makĩria na kanyamũ karĩa ũndũmĩire nĩ gakinyire niĩ ndirĩ no ũndũmĩire mpesa maitũ ũmũthĩ wendo waku nĩ wanjinda ũguo thengiũ mũno makĩria njuge ndĩ oho ndĩ mami wa ciana nyingĩ na o harĩa marĩ nĩ makĩona o kũrĩa ndĩ ona akorwo matikĩrĩ mũciĩ mũndũ akĩrĩ o kũrĩa arĩ njuge mageithĩke mũno ndĩ cũcũ wa tũcũcũ twĩrĩ nĩ njũĩ nĩ tũkomire no tũgeithĩke atĩrĩrĩ we Cecily nĩguo kũrĩ we nĩ wĩtagwo cũcũ njĩtagwo cũcũ mahinda nĩ mathire koguo agondo nĩ makua na makamenya cũcũ wa mũndũ na mũtũrĩre nĩ kwĩbanga karibu sana nĩ twakena mũno wa mbere nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcera nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩarangia na ũgagĩũka hena andũ makiuga atĩrĩrĩ na mũno mũno ndĩrenda address mũirĩtu mũnini twakuonire mbere macani-inĩ so ũriuma atĩa macani-inĩ and the transition ũkorwo wĩ PS nĩguo ũtuĩka CS gũcia kũrĩ ministry igĩrĩ ya health na thĩinĩ wa water tatarĩria mũndũ ũngĩenda gwakinya gĩkĩro kĩu wagera kũ macani na mbara cia macani we nĩ ũgĩciũĩ ũrĩa ikoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona ciacoka gũkorwo ciĩ kambĩni-inĩ ya GMR we mwena wa Azimio na warĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo rĩrĩ harĩ mũirĩtu wa gũthikĩrĩria kana mũndũ wĩna mwana wa mũirĩtu nĩguo akorwo akĩmenya atĩrĩ akorwo mwana wakwa ndathomithie no atuĩke CS no atuĩke PS no atuĩke kĩna ta tũhe karũgendo kau ga kũruta wĩra thĩinĩ wa thirikari tũtanoka maũndũ make karũgendo wakwa no karaiha
tondu itai ndiroka macani ni mwanyonire ndi macani ni muno tondu niguo twakoragwo na media briefing after every mieri 3 no ndakoretwo ndi private sector ndari CEO wa kiama gietagwo Fresh Produce Exporters Association of Kenya. Riria twa exportaga mahua mari manini muno na mishiri na snow peas kiama kiu kia aria makorwo maki export ni ndari CEO na ndambiriria ku ndi manager. Uguo ni ndakoretwo ndi private sector gikioya mitugo yoria wiro rutagwo private sector ni undu wa business motive kana profit motive. Niguo ndacokire wira wa macani Tea Board of Kenya niyo ikoragwo irungamirire maundu ma regulation na ku promote macani mabũrũri maria mangi. Ndaki apply ni kwari kundu kwega tondu riu gutiahana gutiari no ritu ria wikuo ndwari wira muritu muno ati ku apply wira tondu no wona advert na wathi through process na waiyokio utari na maki maya tuiguaga thiku ici ni ngigithie ku gitungumania ndakorire macani industry yothe mbeca iria ciacokaga bũrũri-inĩ ciarĩ kindu 47 billion macani ma bũrũri mugima no after tugitungumania na ngikorwo na board njega muno na ministry magi support muno after miaka 8 mbeca icio ni ciarugite cigakinya billion 130 atate takwira uguo kaundu njiguaga gekega tondu ni wega kwaragia riria hena gitumi gia kwaria na hena fact gutiri mundu ngikiuga aca tiguo rouga uguo nikio ndagire hinya wa ku apply Uhuruto maingira 2013 na magiuka maki advertise mawira mama PS ni kuririkana ni mendete muno gukorwo na systems na structures na andu capable akuruta wira ni uria meririire Kenya na manifesto yao giki apply na kuo gutiari na maundu maria njokete riu kuigua kana kuona nda apply ona diani dire kwaria na ukanau ngishortlistwo tugithie interview parliament ni ukuigua ria andu maugaga ona parliament ni gutwara mbeca ti atwarire ona nduruni tugithie tukiaria uguo turaria nawe na committee makiona uyu ni aramenya kaundu hau uguo the next thing ni gukia point ni Uhuru gikiingira thirikari ya Uhuruto uigata PS ndaigira DPS wa Girigasha so 2013 2013 ngikara 2013 2014 2015 haria November thikiririo ta ni adika yo bewu ma sa mami kaku te pesa no ana na yekali kaku ni twarutire wira handu gutire constituency magana meri ma 35 gutire kundu gutari na ikundi cia ciana cia NYS twari kurutaga makaheo wira na aria angi magathie training timu iria nene muno the biggest ya ku graduate kuma NYS toko nakuo ni twathire girigiri tukirinovate domu ciari ciari nyingi ni twaiyukirie ciana ciari kindu hakuhi 15,000 pass out parade imwe yari the biggest yari na nephew na maiki graduate uguo ni twarutire wira ni twetungumanirie tugikirehe mikakati ya kugiriria wici wa mbeca cia ciana na wira ucio ni twarutire na uria tukiahotire niguo twagicokire riu Uhuruto ningi magicoka tano tena magicoka 2018 gituika ningi wa ku appointwo ngiri appointwo niguo ndathire ministry ya health na ndio hau nakuo gigikora kwina agenda big 4 ugirikana he kindu tweta big 4 agenda ya Uhuruto
ngĩkĩiyũkia ĩmwe yarĩ ya health, na kuo nĩ gwakoretwo kwĩna inegene tondũ nĩ ũkũririkana he hĩndĩ marĩgĩtarĩ magomete mĩeri 3 na ngĩkora rĩu nĩ hĩndĩ mahorera, ũguo ũthiĩ rĩu ũkĩmenye system ũrĩa ũgĩcicokia tũtigae kuona mũgomo ta ũcio tondũ andũ nĩ makuire ihinda rĩu. Ngĩgĩthiĩ nakuo ngĩgĩtungumania, nĩ kũndũ kwarĩ kũgeni mũno, nĩ kũndũ kwarĩ na stress ya igũrũ mũno, no ngĩkiuga rĩu rĩ tondũ nĩ kĩ kĩratũma President Uhuru andũ arĩa kũrĩa kwĩna kĩgio ona gũkũ ndikũ disappoint. Ngĩtungumania ngĩka ũrĩa ndekire, ngĩruta wĩra, tũgĩka pilot ya UHC Universal Health Coverage ũngĩririkana ya launchirwo 2018, tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa kũreform NHIF tondũ nakuo kwakĩrĩ na ũici, tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa kũreform KEMSA, nakuo ndawa systems twendaga cigĩũke ciĩnjegega. Mĩaka 2 na mĩeri 2 ĩni ũyũ rũcinĩ ndĩ wabici ndĩraruta wĩra ndĩ health, ngĩigua ningĩ wa Kariuki kwa maĩ gĩcokio Not Minister of Water. Water, sanitation. Murongerera ke na irrigation. Ngĩrigwo rĩu rĩ. Ndũkũmũra thiĩ mũreyore data. Kana ndũngĩrie president. No ũrie no mũno makĩria ndionaga atĩ ta hena thĩna tondũ ona maĩ anga nĩ kwegega kwĩhe ũthiĩ. Tondũ gũkũ wĩna mĩgomo ya marĩgĩtarĩ. Ona matiagomire. Ihinda rĩu matiagomire na nĩ twaranagĩria nao mũno. Ingĩaiguire kwĩna inegene, clinical officers nĩ maranegena, akamatire matiraheo matirarorwo, ngahingũra mũrango ngamera ikaraiha nĩ tunyue icai. Nĩ tuone wagĩrĩru wa bũrũri na ũrigitani handũ ha kuga we ndũrarorwo, ndũrathikĩrĩrio, ndũrarĩrio. Ndagĩtarĩ nao he ndagĩtarĩ ũyũ rĩu nĩwe PS wa ũgima wa mĩĩrĩ egwĩtwo Ouma. Dr. Oluga Ouma. Nĩ kũririkana egũkaga ti hai rĩu ndakĩrĩ mwena ũcio na nĩ arĩ involved na mĩgomo mũno tondũ akĩrĩ wa union ona kũndũ kũruta wĩra. Ngĩmwĩra mũrango ũyũ ndagĩtarĩ ũrĩkoragwo wĩ open, ũngĩkaigua atĩ hena problem kana mũtiraigua mũiganĩte nĩ ũndũ fulani kana ũrĩa thirikari ĩrenda, mũgoka tũkaria tondũ mũgomo rĩ hatirĩ ndawa mũgomo. Bara-inĩ rĩ mũtaumia na tũtaumia. Ũguo mĩaka ĩyo 2 na mĩeri 100 gũtiakorirwo na mĩgomo, no nĩ twaranagĩria mũno. Nĩ ndatuĩkire wa gũkorwo ndĩ wa kwaranĩria na andũ mũno, menye thĩna harĩa ũraumĩra kana nĩkĩ kĩramũrakaria, ũhoro ũcio tũkahoreria. Mageririe kũgoma, nurses nĩ mageririe kũgoma makaunti-inĩ. Ũngĩririkana atĩ health nĩ devolved mũno makĩria. Rĩu no rĩu makĩgeria kũgoma kaunti cigana ũna nĩ ciagomire, no nĩ twaikarire thĩ na magavana ona njĩra ya naihenya mũno na tũkĩ-involve nginya executive president office na mũgomo ũcio ũgĩthira kũrĩa wambĩrĩirie ũgĩthira ũguo. Ũguo njuge gũcoka gũthiĩ kwa maĩ, sanitation na irrigation ndaigire ta ndacoka mũciĩ. Nĩwaririkana ndarĩ wa Ngirigaca? Ngirigaca no akabae. No menye DPS wa Ngirigaca irrigation yarĩ mwena wa Ngirigaca. Na rĩu nĩ waka health. Koguo akorwo Ngirigaca na rĩu health. Koguo CS maita maigana? 3. PS rĩmwe. Ĩyo nĩ Ngirigaca. Ĩyo nĩ Ngirigaca. Maĩ rĩu nĩkuo ndagĩkĩrĩria. Ciarũmanire atĩrĩrĩ, PS Minister wa mbeũ njĩthĩ, gender na public service yanyitanĩte ũguo. Uhuru tano tena yacoka ndaingĩra health mĩaka 2 na mĩeri 2 ndehera hĩndĩ ya covid okagwe oka rĩu wathiĩ water haha kagwa roka rĩ tondũ nĩ ikarire mĩeri hakuhĩ rĩ process cia kũ-interview na menya akĩrĩ mũgeni. Rĩu nĩ ndanyitĩrĩire mwena wa health na kwa maĩ mĩeri 2 ndathiaga na ndiumire health ngĩnjũĩ batiĩ gũkorwo kwa maĩ. Kũrĩa rĩu nĩ ndahania tarĩ mũciĩ ndacoka ndakora andũ twarĩ nao irrigation, ndakora andũ tũra understand nĩ tũramenya na wega, nĩ manjũĩ ũrĩa ndutaga wĩra, mũrutĩre wa wĩra nĩ moĩ na niĩ nĩ njũĩ. Ũguo na ndiaikarire ĩtagwo learning curve, ndaingĩrire thiĩte. Rĩu wageithio nĩ Zaki ona njĩra atĩ nĩ okaga gũkũgeithia. Ndageithĩka. Zaki CS wa anga anjĩra nake ambĩrĩirie
sezo wa githomo ajoga karikaria thini wa sports aha noga ndana ukora thini wa sports no ni ndigirire sport tondu sports yari youth ndari sports yari ngurani okay ndageithika Zak nyakwithia atanjira atiriri wari mutongoria wa muherego hana itondu riu wenja itugo no ritwira ureka atia no uri as CS na PS na gukuja wari mutongoria wa thamburi iriko ni njuge ni nyenda olatha kana serikali yokiri ni mutongoria wa muherego uriko wakwenda gucokaniriria andu muno ndiendete kahiha na waguthikiriria muno makiria na wagutarwo na ngatarika na wagukuria atongoria aria angi na ndanauga uguo ndi guku atongoria aria nguritie through commenter ona tu ministry ona kuritu muno gutire mundu tari na gaturu handu ikarire riu na ni araigua wega na ni njigua wega rira twacemania amwe ni CEO aria angi ni ma chief officers na kuria makaunti-ini aria angi me international organizations uguo ngenda gukuria tondu ni njui mutongoria uria wi gatu ni uria wonaga taru Gordon yeguku menya rucio rwa Gordon no akorwo ikarire haha tondia ti ati ndi muge kwi Gordon no kanya ndonire na ngikorwo ndi na environment iranjira atiriri thie my dad yugaga atiriri ndoe mwana wa kahika na wa kairitu ni tuiganaine uguo mwitungumanie muthome na ni ndimuthomithie na struggle ria twakiri nayo ti ati ari na idoguo no ni etikitie githomo ndiritu ni equalizer nie nawe tungiigananio ni githomo tungiheo equal chance na nikio nguigua miari ria ndironete ikiario ya githomo ati free education ni nanga ki na ngamenya ati kwina problem ya capitation nikio ciana irahingire tene ngona hau he mwana okurira tondu aumite mucito uria ndaumite ati ni ukuingatwo ni bithi ni ukuingatwo tondu nguo ni itarukire ni ukuingatwo tondu na ibuku agikorwo ni ragwire mai ni haria kwaura ni ragwire na rirora ri ni ukuingatwo mwana wa mundu uria withi biu niwe ungituma jigue tai thirikari terenda kuhitia ati kungituika free education na maundu macio turaigua ma capitation no mareme biu no tondironia mearia ikio guo kuratuika gutiri ni iratinio cikinya 16 capitation munene wa bururi araugaca no muhaka ni tuwe free education ni must ngehoka mearia ya mwisho ya President Ruto hau niho turi tajate necessary muthuru ucio ko ni atuthikiriria muthenya uria ndamenyire thirikari ni kino uria ndamenyire atire maundu maria mothe njikaga ni nyuma guthua na toshi gugu njika maundu itegwitigira na maundu mangirugamio mbere ya maundu ithe event muthuri ucio no akwa guthikiriria atire sisi rio tokai urugire ministry ya education gucia no anyita or in any of the ministries as the president agwete sisi ritaba okay na tondu githuno geko ndui ona ndo maruka magaithura no magatika wira February 2027 niguo akwire sisi tokai to I was the principal assistant to the president Uhuru Kenyatta as you were the minister tadeithia maundu maya kana twiki ura twekaga ni na Uhuru no etekera diketekera dedito ona digeni digo consult na hena itumi kejuga igire kana ithatu kia mbere gitumi kia mbere ati wira uria ndiraruta riu ni ndigua ndina freedom na space yakwa riu ndirenda kwambiriria riu kwiragwo 6:30 kwina mucemanio ndirenda tondu ni ndutite I made my sacrifice na miaka yo ndagutarira ni mingi ucio no wa mbere wa keri wira ndiraruta wa gukuria kurera atongoria ndirona tai we mwega kuri kuthii guikara handu hamwe tondu tari age ingikwira ni ndiaruta wira kundu na ministers ndira train andu tanie ngakora ndiraruta wira na CEO ngakora ndiraruta wira na andu senior ingienda kiria ndinakio kana experience iria ndagereire nie ndimagaire na within environment itari ya kujaji
because now riu ni consult kana ugutraini na wagatatu ngona ta mathaa mathire muno ta mathira makuga ati no make difference thirikari ya mutongoria wa njira tondu riu twina mieri 24 na ni miaka iri ni miaka iri thirikari goko ni miaka 5 ni miaka iri uthia atiriri we guku muri ni private Gordon yoka gwetha wira guku we aheago akerwo twakuhe probation ya mieri 3 no ngikorwo we senior kana 6 6 months tiguo athuthuria ri ni moe mieri 6 ni kuga atia kana 3 ati no muhaka hakorwo na dalili cia ati wira ni urarutwo na mikakati ya gutuma wira urutwo na njira iria ibatie ekuo no ri kwambiriria gwenja muthingi miaka 3 ithirite nderituri kona hau taingi homa wera kwa ndungihota guthinga mathenya ndingikorwo no menya mu tondu ni agwita ati as a president mutechimanagia na deputy president cabinet ni igutie ndu mwacemanagia nake as a principal assistant maita maingi tukugure mundu mweine ona tigo guo ni ndi kuria kwa Girigacari ndi kuria kwa Macani ri akirwa wari minister wakwa good ndu ngutoka ati ni agwita kwira ati toka Kariuki toka udeithie mugogo riu no ngoro na ihinda iritu muno na nikio ndakwira riu ndige consult na to ndo make the decision ni make the decision okay taketoke riri niguo tucoke tutonye onoria ureka delivery ni mwena kindu kitagwo delivery unit between riu thirikari ya Kenya Kwanza na thirikari ya Muthuruti Uhuru wa Kenyatta Uhuruto government when netwari horo igi delivery system ta compare thirikari icio cieri itondo we jari no urona niguo otoguo iga ari munene waku we minister we PS kugu you know mwena kaundu moyaine tatohe taiganania horo igi delivery system na toguo delivery ya wira na te wira ne wekeka kagadune delivery system ni koragwo ni tuge ni maundu maingi matiganite we kuheo ministry ukoro riu niwetwo minister wina PS assistant waku na wina timu ya kuruta wira ungeheo budget na work plan yaku ya approval ri twasiumaga no aheo freedom ya go continue ku execute uthi uruta wira ucio we no ku report uri report wakora ihiga ukauga haha ni ndakora ihiga ndinahota ku move na speed iria turaugite munene uguo unyongerere mieri iri for example kana mbeca cia tinio tondu ni igitinio ciuka na igatinio cigatwarwo ta riu hindi ya disaster reallocation hindi ya disaster budget bilioni 2 kana ikamunywo riu ni guithi uge riu ni no mwaka just plan yakwa no ni kuhetwo freedom total tondu haha ni twaiguithaniria mubango wakwa uhano mitaratara nino na budget nino ni nda approve ro icio kindu twa approve ga every year ni nda approve ro i no ngahena thina ngihatiri uguo we urehokerwo wi minister uhanyuke ria kamuti urute wira uria mwaiguithania na munene weka atia ni ukuruta ngorani ria ndiraigua riu ri ni ati ona approve icio ona wiritwo uthi urute wira ni ndaigua ni kuracoka mugacokwo na thutha mukorio Gordon demu yo direta Gordon arute ni athia cibe ucio usigo sosen yo no sigo sosen etagwo micromanaging micro riu ni ndaigua micromanaging ni ndaigua kwina maundu macio muno ni urona MD warurukanja haha kuria umuthi atwa Kariuki ni agukite guku gwetagwo tubitaga coaches riu ni ndigwa kwina tumaundu tu number 1 number 2 ngaigua ndiwe kana niki we ni twaumagira muno ona tondu ruga ndiokaga show ciaku woka gutariria thirikari uria iraruta wira na kuria turona problem nakuo niki twakwo ni tura engage na citizens routinely tutireterera ati tono kura turetha riu aya nao ono muthi niguo ndaigua ngioka haha ndaigua minister Lee Kinyanjui ni aria ndi ndamuigua mieri igana ona ndi ndaigua na tikua ndaruta wira jathete muthuri ndiraroneka ni ndaigua aria cia gukeria horo wa train
ndaiguaria cia problem ino twina na Tanzania ndaiguaria umuthi na ndaigua wega ndaigua ucio ni Waziri Lee totone moyaine ni toyaine no ndimuiguaga muthenya ungi ndironire uyu ungi muretite guku gwitwo Minister Kabogo nake onoka okona ni stage tondu meri no the akoretwo wira-ini ri ndaumagira gutwira anything riu ni twakoragwo na freedom yo na he handu twakinyaga tugatuika ona report ni uriraga munene ura communicate ate na citizens niguo makorwo makimenya no marano mo vairaga karifoti ne ko depending tari health ni undu wa sensitivity ya health ri ni ona dietagirira kurio report no aneanaga ni ndaneanaga ona tutegucemania one on one no muno makiria ni twaragia maita maingi muno na thimu tutianinaga wiki igiri no president tutaritie okay ntoni go aria meko tha ici ni maragira president ota kiumia no ko digimenya ka mutiraria ndiwe muno ndiwe mararuta wira ohana atia no ni ndaigua kwina inegene riu ria ku micromanage ni ndaigua ningi miario na ni wonete na ni ndanauga ona ngiandika mitandao-ini ni njugaga atiriri ni twageragia kwaria tai tura recognize Wanjiku ni wotuhete wira tondu haria Wanjiku aheire Uhuru to wira ri ithuĩ no ho twaingĩrĩire cabinet ũguo ni twaragia na njĩra ya kwĩnyihia ni twaragia na njĩra ya kuga atĩ tũngĩhĩngacania maathani haha rĩ ona gũgacoka gũcokio rĩa kerĩ rĩ ũguo ni twaragia na andũ ũrĩa mũtongoria abatie kwaria na andũ kana ũrĩa dadi abatie kwaria na ciana ciake ni ndonaga twĩna wĩnyihio ũcio na niĩ rĩu ndirawona ndaigua ta ikũrario na njĩra ĩrĩa itagĩrĩire ĩtagwo gana kwaria tondu kũrio na ndũĩ na ũhoro niguo na nikari njugaga nĩ mwĩcabu no rĩu ũngĩnjĩka atĩa na so what ũguo teke tukere niguo tukwamba tuikiria hanini niguo ndũĩ no tũrakĩreha thitima tucokererie ta njatĩrĩ Cicely we warũgamĩte na Azimio ndarizaini to karugano akwa atinathira ndarizainire nie kuma cabinet so no resign no acoka mwekora mwena kimemia ona ngirizaini akiri okuo to niwe wagiikarire ni waikarire so what happened ate gwituika nduguthire veine ni tigiti wa imirwo ni Jubilee ni tigiti ndaimirwo ni haria no coke twirete kwahuthirirwo njira iriko ici gutuika atiri hi tigiti tutikuhe CS Cicely Kariuki tukuhe ure wari PS o secretary I think to the cabinet Muthuriti Kimemia ndukuye niwe wari governor riu na niwe wari governor niwe incubate tageria gutheria tondu kiu ni kiuria kimunyonire kirori na andu a Nyandarua nderitoni ekengwire nona ministry ici nona thabari ndakwira kuruga ministry miaka iri uguo ministry very tough ni tuge ne ciathomithirie ati gutuika kindu gitagwo resilient kuga ni kwigatha ti kwigatha kwiyumia ta wakahi no anyita ndati wakaire ati ona ungigwa haha wone wikore riu no agwa to ni gukuraga watethana wagwa ngukira na ihenya muno na ndehure na thie na mbere tondu riu ri muturire niguo hana haria ndarizaini ri ni ndera president Uhuru akijira kwiciria no aikagia signal tatarenda thie no ndahotire kumukia endaga tu ikare thirikari njikare thirikari tondu twakire okuo no haria na ndamwire biu ndiratindiko ni andu a Nyandarua akijira no sawa tutigicemanie no ni uramenya ukiri wa thirikari uguo kiama ni ya thirikari riu Jubilee ngimwira for sure tondu ni ndakinya haha ni undu wake ukiama kiriko yake ya thirikari ngigitungumania kuria ni ndi Jubilee etenda kuiguika ni kuririkana niguo mauna rwimbo rwari Maliza wende niguo tweragwo na Uhuru niguo Uhuru eragwo riu ni riri ngigithie ngitungumania kuria na ni twageririe mundu gwitwo Nderitu tondu ni twarutire wira muritu muno yona mieri 3 ndakiri ground itari ndirehera riu ni candidate yakwa tondu mwisho ni twakorirwo na MCAs ya 3 a Jubilee Nyandarua na nokuo kwina namba iyo na kwina MP eri
a Jubilee na nä kä ama kä ahanaga ta ngå rwe må thigiti no nä twagä tindä kire ä to ndarute ire na ngå rwe ĩmwe o å rä a nderutagä ra ndä ministry å thutha wa thutha no ndä rerwo nä å kä te wega survey no tå reka tondå ndingä resignire itekä te ona nä independent survey na nä onanagia nä sawa na twa interact na andå a Nyandarua especially atumia nä o manjä rire atä rä rä angä korwo wä ra å nä å rutä te wä kå rä a rä na å racabu country ng'ima rä ä bå rå ri må gima ä å ngä å ka gå kå maitå ithe ndå gå tå teithia rä u ona tå kä ambä ria gwä tana å guo njä tagwo maitå kå rä a ground kwä ndona no tå teithie maitå rä u atumia arä a akå rå rä rä a ndarie na bamä ngä ona ta matararega må no nä kä o ndaricainire niä rä Warizaini haha mweri wa ĩrĩ må thenya wa mwico deadline tondũ no nginya ũngerizainire February mwisho nä kwarä February tarĩki 7 so there was a date cut off na calendar ikoragwo calendar-inĩ ya ABC rĩu niĩ no tũtwarithĩtie wega no haha mwico wa mwico rĩ gũgĩtuĩka igathe nĩwe wageragia gũkũ Nairobi magĩtwarithia matwarithia no he mũthuri wokĩte gũgĩtuĩka nĩ maikara thĩ manegotiate nerwo ehere nĩ kĩama niĩ ndorio nĩ President Uhuru atĩrĩrĩ kaĩ mũtangĩiguithania na Kĩmemia ma whoever is performing wega rĩ mwĩtĩkanĩrie ehere ũrĩa ũngĩ acoke oke national ngĩmwĩra niĩ tũtingĩikara thĩ tũtingĩcira na Kĩmemia tondũ noguo kũhana nĩwe governor no ground nĩ ĩraria ũndũ ũngĩ no rĩu niĩ rĩ tũtingĩ negotiate we decision ĩrĩa ũkũmĩki ta kĩama rĩ no tũkũlive nayo rĩu mwico wa mwico na nĩ ndaregete tigiti ingĩ ta 5 cia ciama ingĩ tondũ rĩu ndakĩrĩ o very low no ndaiguaga no wega gwĩka atĩrĩrĩ kũrũmĩrĩra thamiri ndatũmĩirwo athuri ngĩtũmĩrwo message ngĩtwo ngĩrwo rĩu wĩka atĩrĩrĩ ĩka wega ĩtĩkĩra o incubate to no we wĩkuo eke atĩrĩrĩ arĩkie tamu ya mwico ũgacoka 27 na ngĩheo pressure yarĩ igũrũ mũno Nderitu pressure yarĩ igũrũ ngĩrora ngĩũria atĩrĩrĩ wa Kariuki ũgũthiaga tondũ nĩ wĩra batiĩ mũno kana ũgũthiaga tondũ nĩ ũkwendaga gũtungata andũ a Nyandarua pressure no ndĩraheo rĩ tũgũtwara nayo nginya kũ ngĩmenya nĩ ngũ-disappoint andũ aingĩ mũno noguo ndekire nĩ ma-disappointikire mũno makĩria no rĩu President Uhuru augĩte I'm between a rock and a hard place ĩtĩkĩra wehere ndagĩka ĩno tondũ ndirona cira wanyu mũrĩ erĩ ũgũcirĩka atĩa rĩu rĩngĩ kĩrigwo atĩrĩrĩ harĩa ngũricainaga cigino ĩrĩa ndonaga ta ĩrandelay rĩ no ũkorwo rĩu nĩ hĩndĩ yaumĩra na rĩu ciama iria ingĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na candidate wake tondũ ĩno yarĩ ya mũico biũ metarĩire nginya ndagĩka ya mũico ngĩkiuga mũtũrĩre nĩ ũyũ wa siasa kana tiguo ndigũkua ngoro na ndigũkua rĩu ĩwe ĩngĩ ndĩkĩrĩ history ta ũrĩa tũkiugaga kati ũndũki tiguo thenge twĩna Madam Cecily Kariuki ĩtanjĩra ũrĩ wa DCP ndagĩka ici ndĩ DCP kana ndĩ wa DCP koguo ndweterire gũtua ũgakorwo thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ ndĩ wa DCP ndĩ kĩama-inĩ kĩa DCP ũmũthĩ okay ile event no mwĩrwo mũrĩ andũ atano kĩama kĩu ũrakumia mũrũanĩre tigiti no wetĩkĩra gũthiĩ those nominations tũraiguithanirie atĩrĩrĩ tondũ na tũrarĩ na mũcemanio wa DCP mũthenya ũngĩ andũ a Nyandarua ndĩramerire na kayũ kanene atĩ inyuĩ mwĩna playbook ya kuma Jubilee mũtikũnindi revision nĩ mũĩ maũndũ marĩa mahanĩkire Jubilee na nĩ mũĩ gĩtĩ kĩa Nyandarua kĩorire nĩkĩ kĩa governor tondũ nĩ mwandicaidire mũthiĩ na shortcut Jubilee handũ ha nomination mũgĩta mũndũ ũmwe ũtukũ akĩheo tigiti ũrĩa ũngĩ akĩheo pressure ngĩehera ũguo assurance ĩrĩa ndĩrenda nĩ atĩ nĩ gũgakorwo kwĩna fairness through a nomination process tio ikare hau uge Nderitu tondũ nĩ mũrata wa ng'ania na data yari mũno ũhoro ũcio data yari mũno by the way Nderitu nĩguo tũikĩrie tũcokererie na twarie maũndũ maingĩ rĩ one ũngĩigua mũndũ ũngĩ nĩaheo tigiti ndĩ okuo ũrĩ okuo tondũ oiga atĩrĩrĩ Uhuru akwĩra ũthiĩ ũkarũgame ona korwo ndakũrekereria biũ no kwĩna mũndũ mũrata wake wĩtagwo Kĩmemi we Cecily ũrĩ gatagatĩ
na uri wi wa munyoro otogu wa gweta no gucoka utuke kuringana na uria turathuthuria tiwe ni ngania no uthike makenge no rugamegete hatiare no thuthuria hau riu isipire eko flow na andu kana gutwarana na andu na mundu uria popular uria andu marenda no okaheo finally kuria muthenya uyu ndirehera ri ni nderire president Uhuru kimwira ni ukaririkana umuthi ni tariki 26 April ni mwaka wa Jehova 2022 gite kiu ni giathie na noguo ndwathire tondu ground hari undu yugaga na gutiri muteti ungiuka kwihenia ati uthiothe we utekumenya uria ground ihana tiguo yes oguo riu so far no menya giki ni kiama kigeni muno nike ni kiama gitangi gitingihota guka kurehe thogo kuringana na turakiaria Thank you muno twina Cecily Kariuki na ari otoguo ari PS ari minister CS ningine utwira ni atia hihi arakora kia tukwa boikiria ni tukicokera kaida gatari haraya system ici ni ciurio kwandika who ask her what difference DCP euphoria they are creating will bring from the UDA euphoria that swept well to power especially across Mount Kenya gwicha no anyita kiuria kiu haina kiuria kingi ukuhithia why is she drawn into DCP not the same Jubilee ila warugamite nayo gwicha ni gutucokeria kiuria kiu number 2 number 3 rumakuria terere twaya gucenjania muchakwe na nguneko just because todo tu nduri mwega todo mwena uyu uri takwira ndumongire tukucenjania ndagitari na munyongoro ukaigwa ndumakiria tukucenjania riri aga utaigwa gate aga tukucenjania ngamutikai na wabugo githuru ai tukucenjania mutikai na wabugo githuru ai riu ugakora andu marakombia no tondu wa ideology hi maundu macio motoko tukere kaida tari hara twambe tukirie na twena uria wari CS muthuri mutumia ti Cecily Kariuki no twena ake na twira process ile akoretwo eho no na ithe oha thini wa studio tukakiuga weri ukoretwo oikuo we gukuo andu aria wendete hihi ugithi kiwanja-ini kia ndege kana hihi ugitwarwo kuna kundu kuria urakibatara thini wa mihango yaku utwaragwo no twaria uhoro wigie wigo riu turakorera wigo iri njira thorime na njihokeku ya ukui na ina matereva mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store kana utumere ritwa riaku kuri wigo to 20425 onawe ukorwo wina ushaba twakio wigo let's go besha ni nyingi muno ndigwe mundu arire besha nyingi muno no tugakiuga ati horo igie re besha ni joku mafatoro ma besha na ne maingihite muno nikio Inoro FM tugwiciritie ni turagutugana besha tabarira-ini ciothe citu kuma ciringi 10,000 50,000 200,000 na 300,000 na kimandika gia ciringi milioni 1.5 o muthenya Jumamothi ciothe ne njira huthu muno kwigitira besha ici ukuhura *272 star imwe arama ya reri kana hash na urumirire mitaratara oya kanya gaka ukuro uri umwe ware marathaka na makehotanira le besha maisha ne tukie ni urugamiriri wa BCLB license number 199 muthako uyu timwagire kuri mundu o wothe utakinyite miaka 18 menya wega ati ciuthi no igukue meciria kwa uguo thaka na oigiriki tukoboikiria nini tugicokereria na CS Cecily Kariuki aitumenyithia maundu matiganite ona tugithii na mbere ithoro no ifatie korwo ihana atia irugamiriro atia turecereka tutiri acere tuikirie tugicokeria kahinda gatari haraya Inesa kugai Kekosa moda magiri Yore amava velegete Mave koma kugelania Iko
igongona rĩa kũruta rĩtĩkĩrĩka harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ kũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga rĩrĩa mũthiro okire ndĩrainire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũhocithagie irĩkũgoca rũcinĩ ngagũinĩ na kwĩmĩao ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga Dine gatheru ere kuza genete yore baba unagete akisia mukaitu iribale amarejire yatomire dene yenora gorelia goreno ya yonokero nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga irĩkũgoca njonore arĩa makunyaharĩte ona korwo makũragio yoti na hinya waku baba ũkĩmahua nokũuka makĩuka mũkũroto rĩa mũkũ ũkũragwo nĩ rũhuo nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga cia kwĩhokwo gũtirĩ kiugo kĩa Jehova na kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũ ikaraga ciĩranĩro-inĩ thira wĩtĩkio waku wega wone kĩhingia marĩrĩire aratake nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa ngereire ndĩ muoyo
ningenda kwa ire mogeni ciraniro ine cia Ngai mugambo wake ninde owe gutire ng'ondu itoe mwene ninjo yake njerera na ninjo yake ingia imwitaga kuga na gwika ithomaga kiugo kia Jehova kimenye wega uria Ngai wakwa kwirĩire mundu toe mundu wina thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa thoma ũtaũkwo wega ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ randũra Ngai thirĩ waku nĩnywĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai eni nä rå wa Same Irungu na muthenya å må thä twä na Cecily Kariuki na akigwa kä rä PS na ndarigwo ni reke tanjä ra å horo wa tanjå ria ni konini nä ndingäatigire gä tä ndångäatigire niä ndiähokete andå atwaragio ndigwiciria no ndĩmehoke atä njä rwo ta rå cio nyamå rwo njuge nä å ndå wa kå mendarä atä ndigå thiä nä guo ndä marä ndigwiciria no ndakä ona wä na kaå ndå wä nako rä u hena andå ingä makä re nginya horo igä discipline njo no tå kwaria no tanjä ra atä rä rä I have an interest watiga gä tä yes yes is like a gamble, is it? No uthie kwenda guteithia andu a Nyandarua. Why? Niki tata ngate tondu na guciria kau ni ucio ari cira waku we mwena ta Cecily na one ni njui for you no gakinyirio president no ko himukio horana ukiandika marwa you know uguthie niki utige mushahara na firithi gombo ni maundu macio matangĩtũma njehere handũ ta hau ona ko ndiũĩ kana ndĩgũka thirikari ĩngĩ rĩ niĩ hataniĩ rĩ ingĩ ndigũikarorwo hau no nĩkĩ gĩkĩra gũtindĩka gũthiĩ Nyandarua nĩ maũndũ maigana ũna Nderitu na nĩ kĩũria kĩega na to ndanorio na ti kĩũria gĩa kawaida tondũ ona ũngĩrora maminista marĩa marizainire twarĩ atatũ ũguo ndĩarĩ unique atĩ no Kariuki wa rizainire twambĩrĩria ũguo na kwana rizainwo number 1 number 2 ũngĩkorwo mũtwe waku nĩ ũrakwĩra wĩra wa kwandĩkwo ndahetwo wĩra nĩ Uhuru nĩ angĩabutire tondũ harĩ andũ abutire ũguo ti mũciĩ ti gwakwa no ndakũbutĩte ithe twaigua nĩ ndakoretwo na ministry ndathiaga gũthambia gĩko nĩ tuge ũhoro wa ma kũndũ kwarĩ kũritũ ũguo nĩ ndarutire wĩra na ngoro yakwa yothe no nĩ ndoĩ ti mũciĩ no tũkainũka gwakwa no ngainũka Nairobi ingĩchuzi no mũno makĩria ngainũka Nyandarua no nĩ ndakũhutiria ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndatindĩkirwo mũno nĩ especially atumia Nyandarua tũgĩthiũrũrũka kũu no igua ndarĩ minister wa atumia mbeũ njĩthĩ na atumia tũkĩina kũrĩa tũkĩohaga rethori nĩ twambĩrĩirie gũkorwo ta tũraria ta tũrendana na mũico to ngainũka Nyandarua nĩ ndambĩrĩrie kwĩũria atĩrĩrĩ ũyũ maranjĩra rĩ ingĩciria no ndehe ũgarũrũku mũtũrĩre-inĩ wa atumia 10 na tondũ no ngainũka rĩ ingĩinũka tene kidogo tondũ no ngainũka anyway na tondũ nĩ ngoretwo ndĩna mũnyaka mũndũ wĩtwo Nderitu ministry iria ngoretwo ngĩthiĩ rĩ ciothe hakuhĩ ciothe ikoragwo ikĩhutia ground kana grassroot nĩ ũrĩmi nĩ PS nĩ ũrigitani ujuzi ũrĩa ndona hau nĩ gũkorwo na mbeũ njĩthĩ na atumia nĩ wa maĩ wothe wakoragwo ũkĩhutania ndwahanaga ta defense nĩ ndĩ gũkũrĩera-inĩ birithi nĩ ingĩ nĩ wakũhutania na andũ kũrĩa ũguo nĩ ndaiguire ndambĩrĩria kũ entertain rĩciria rĩu atĩ no ndehe ũgarũrũku na no kuo ngainũka ngĩona finally ona twĩna president Uhuru twarĩ tũinũke twatigetie mĩeri 8 ona
Uguo na nĩ kuga he handũ mũndũ akinyaga warizaine February kugatigatie 6 nĩ tuge 6 na kũringana na ũrĩa kũngĩgĩthiĩ nĩ kũrika kwarĩ na gĩthurano gĩacokerirwo ũguo no wĩhe mĩeri 8 ũguo na transition na he handũ mũndũ akinyaga ũtongoria-inĩ Nderitu akeuria legacy yaku rĩ weta mũndũ kĩũmbe rĩ ĩgakorwo ĩhana atĩa. Okay. No ya experience no ya network harĩa wa resign ti gũkua taririkana nĩ gũcenjia nĩ service nĩ kũgarũrĩra wagarũrĩra nĩ tuge no uma haha ũmũthĩ wathiĩ Kameme kana wathiĩ KTN no kaũndũ ta kau ũguo meciria makwa na nĩ ndacirithirie mwaka ũmwe na onjiraga rũcinĩ ndokĩra ngahoya ngeuria kweri nĩguo ũrenda we wa Kariuki uraria horo wa we mwena niĩ ndĩraria na ngoria Ngai o mũthenya hakuhĩ mwaka mũgima na ngĩona rĩu rĩ he kĩndũ gĩtagwo legacy nĩ wega mũndũ akorwo clear na direction na harĩa ũrenda we mũico wa mũico rũgano rwaku rũgakinya nĩ ndonire ti ũndũ ũtarĩ wa kawaida no njĩke ũguo na sacrifice na discomfort ĩrĩa ngũkorwo niĩ mwene ngĩiyũkia ta mũndũ kĩũmbe rĩ no I can live with it to ndiko maitari irio cia kũrĩa for example nĩ tuge ndĩna kanyũmba na ndĩna basics rĩu ndĩkĩo ndamĩkire choice ĩyo na ndiĩrirĩte tondũ ona ndĩo hau o ũguo ndaugaga nĩ kũgarũrĩra rĩ ona ndĩo hau ona ndakĩimwo marũa rĩ na propaganda cigana ona igiũka tondũ ciaca nacio ihanaga sometimes nĩ ihanaga ta wĩra ũtarĩ mũũgĩ tondũ ona njeherete indo ciakwa na ciarata akwa citetwo to tuge nĩ kũra ciorire harĩa andũ mokire makĩambĩrĩria gũkiuga ona nĩ kũgũrwo ndagũrwo rĩu ciaca ikoragwo ciĩna ũrimũ hana ũguo na rĩngĩ ũngĩikara hau na wĩtĩkĩre ngoro yaku ĩkue na mũtwe waku ũkue maũndũ ta macio no ũritũ mũno ona no ũrware no nderire mwathani ndikũrwara ndigũkua wĩ Ngai wa mahinda mothe noguo ndagĩka noguo ndokire na rĩciria rĩa kuga wa Kariuki experience ĩno ũrenda gũtwara ũrutithie wĩra Nyandarua rĩ ũngĩũka wĩ package wambĩrĩrie kũhũthĩra experience yoyo. Okay. Na hau no hono ingĩkũria no ũkũrũgama rĩngĩ 27 ĩgĩkinya rĩ kũrũgama gũtirĩ na nganja yakinya gũtirĩ na nganja tondũ kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo na kĩrĩa gĩatũmire resign kuma wabici ndiakinyire destination ndiakinyire mũico ũguo nĩ ngumĩria ategeria rĩngĩ Nderitu nĩ ngumĩria 2027 by the na ngumĩria nĩ rĩrĩ gĩkĩ ũtarĩ ũraigua nĩ torĩkĩtie tondũ no gwagweta ndigwĩciria na ndinaria na Ronano ndigwĩciria rĩu no thiĩ redio ĩngĩ tondũ tondũ no ũndũ ũngĩ ingĩka toguo njĩkĩte nĩ ngwĩtĩte tũgeta president tũgeta deputy tũgeta Itinga nĩ Raila Odinga ngeuria okay so onakorwo no thiĩ nĩguo njĩte no anyita kaũndũ kau rĩu nawe ngauria atĩ you've been a PS no atuĩka CS how to haigano by the way Nderitu kakara calling is bigger ona wĩra wa governor rĩ ũngĩ compare wĩra atĩ minister makorwo marĩ 22 na governor nĩ 47 ũngĩtara ithabu rĩu ona governor nĩ mũnini kwĩ minister tumagoria wariza ni ta CS kwa andũ manyihagia mũno gĩtĩ kĩa governor makauga nĩ gĩtĩ kĩa county council kadwa igo nĩ kĩtũ gĩa kanjũ kĩtũ ndiu na kanjũ nĩguo njĩke atĩrĩrĩ ngĩehera rĩ ngakorwo nyonetie bũrũri atĩ no ũrani county na korwo ungumani ũrĩa ndĩraigua na ndĩrona na ndĩrathoma no wa address tondũ to mũthĩ na nĩ cia Nyandarua nĩ tũgũcoka kwaria ndarora auditor general's report ya Nyandarua mabeca marĩa morĩire kũu mataramenyeka kũrĩa marĩ nĩ maingĩ ũraria kuma wathani ũyũ kana ndĩraria wathani wa county ya Nyandarua audited report ya 2023-24 ũguo ndĩraria ũhoro wa rĩu
Ile ciorire tene. Ndiraria uhoro wa report ndionire governor SNT akigeria gwitetera. Ndiraria uhoro njiguite na matu county andu makiuga kiria metagio 10% mundu ina ritwa tokuigwa. Oguo Ndiritu angikorwo ndana handu ministry ciina mabesha. Na ati muthenya ungi KTN ni apology maraheire ni kunjita muici o kunjita muici tu tondu ndamaire ni mukure evidence kana tutwarane mbere duwe ni wetu muici nike ni kwatuika he mbeca cia NYS ciorite diari accounting officer diamenyete niki no makihe mundu platform akiuga wa Kariuki turatindikania nao hakuhi miaka 5 apology ndugeke mwaherire matikuoherwo tondu riri noguo tunanagia andu tondu riu ri ni ndio gwita muici kweli Ndiritu itakui ri no gwita muici kweli acha ningi ni wega riu twatindikania uguo nginya ndeka ya muico tondu noguo ni kubatie no ni ikenjoke haria tuma ngauga atiriri atumia aria nonete atumia iganona magavanai na ni mararuta wira uroneka ate tondu mutumia ungimuhe milioni 1 Ndiritu ni akuruta wira uhana tawa milioni 2 niguo kana tiguo niguo au de muira na riu kuria tondu mbeca no kuiyo ciraiyo ndureke tuonanie ati systems no to seti ciago na njira ihana ta mbeca jigua ni 10% uguo niguo ndiraigua ateteke tuge kuigua no as a technocrat tondu ugikauma kuria ri na tokwanyu crossbow niguo ngurikana muthuri ti Uhuru wa Kenyatta akioria trilioni 1 irahete andu aya ri ni muramiona wakorate kuroneka tu projects cia CDF toka hau kuria rugongo ri guku waganu wikikagira ku riu ingikuoti ekeheane ngerekano ya report iyo tondu riu nyendaga kwaria ni uria uri wama Auditor General's report ya county ya mwaka wa 23-24 tondu mwaka uyu ngidiumite ya 24-25 ni hindi riu irandikwa irauga he mwako we Jafine ona mwako wa aggregation center na shiringi ni 35 million kindu ta kiu cia huthirirwo no igwa ni mwako kwenja muthingi na gucokia tiri riu auditor kauga atiriri ona gutire na evidence ya wira warutikire na ko no warutikirwo ni wira utari mwega no 35 million ni ciari ho na ndakuhe example ni ukwenda ingi kana no igandira no igandira tatajira atiriri as a woman tondu matha maitu no maragithia nyonaga ta muheraga muno ria mutumia arathie kurugama either kana MC kana nyina account kana mubunge niguo totaru otogugire ati wera Mr Kariuki ndathie ukora kimundu kina inoro gitagwo Ndiritu tunyihie hwai no ngehingurira online hari ari ni gutua na hau ni ure thitora itondo women and politics ni wera mwega gatakati-ini ga Kariuki Sisiri gutuga ciana ciake na tocukuru na muthuri ri against gutinda agituha utuko agetha giti kia governor kana giti kia MP kana giti kia MCA mutumia riu ri tugiciarwo ri ni ndiathuria gutuika mutumia ngai tukiubwo ri gutire mundu erirwo wira wa mutumia ni uyu na wa muthuri ni uyu kana twerirwo Ndiritu acha ni hakwa ndierirwo ona ni ndiakirirwo na uguo ngukwirite my father njiraga atiriri witungumanie to ni ndiu wakahika na wakairitu ungikora na meciria mahana uguo no korwo ni uhetwo wira no ka make difference o uria ndakwira kuria ngoretwo ri niki kugiria ona siasa tukorwo ku Ndiritu kushwari niki gigutuma ate ithuĩ riu twĩige kando ati tondu riu wi mutumia ndungiruta ucio no kiria ni tuge kiria gikorwo kina problem muno
ciama iria nyingĩ to mũthĩ Kenya tiga ciama igĩrĩ rĩ iria ingĩ ciothe nĩ cia thuri na nĩ ũguo rĩu igakorwo ona decision iria iramĩkwo cia kũnominate ng'ania kana cia gwĩka atĩ you know mũtigũthiĩ nomination ni mũtigũthiĩ mũchujo nĩ we nĩwe popular nĩwe tũkũhe igatuĩka decision icio ciramĩkwo nĩ athuri tondũ nĩwene kĩ bathi ici hau nĩho thĩna ũkagira ciama ici bathi number 1 number 2 ũteti rĩ ũteti pure nĩ ũkoragwo wĩ goro mũno wĩ goro tondũ no mũhaka na gaciringi no mũhaka na ngari kana ngari ciganona no mũhaka na andũ rakehe airtime na allowance ti atumia aingĩ makoragwo mena capacity ya gwĩka atĩa ũkorwo na indo icio wa gatatũ gũtũha ũguo rauga gũtũha ũtukũ tũkĩruga tũkauma haha ũguo rĩ wĩra ũcio nĩ wĩra tũrutĩte ona twĩ minister na tũtiarĩ kĩ we are not elected. I was a CS ndaappointirwo nĩ Uhuru ndamũteithia na campaign ciake no anyita na ndaappointetwo PS ona itamũteithĩtie tondũ nĩ mũndũ technical ethaga nĩ maita maigana twauma ha State House kwĩna mĩcemanio no tuko na DPS dikĩrĩ governor nĩ maita maigana 630 ũreona wĩ mũcemanio na no mũhaka no hũrĩrwo thimũ no tihĩrwo ni rĩu ũguo ngũrani nĩ kĩndũ kĩnini ũguo rona no politics nĩ kĩendaga mũndũ ũtarĩ na ngoro hũthũ na ngoro nditũ wĩna ngoro ũngĩhota kwĩyarĩrĩria yona ta rĩu harĩ athuri ũkĩyarĩrĩria rĩu na gwĩtĩkia no magakorwo nĩ ũreĩtĩkia ũguo twĩtĩkĩre atumia as many as possible maingĩre siasa-inĩ athuri na inyuĩ mwĩtĩkĩre kũhe atumia nabathi to mũhaka atĩ rĩu mũthuri wakwa akorwo nĩ kwĩrorera to ningĩ ndegwĩtĩkagia kũrĩa ngũthiaga no magakorwo nĩ ndĩmũhete gĩtũmi ya gwĩciria ona ndegũthiaga inoro no mwĩtĩkĩrie atĩ airĩtu wanyu mwathomithia magasupport onao makaingĩra mwena ũyũ no ũtongoria tondũ nĩ njũĩ tũtirĩ mathaa maingĩ twerekeire gũtĩrĩha cicirĩre way forward tondũ mĩaka yaku mũndũ ũgwĩtwo ũcio rĩ nĩoĩ wega na ũru tũbatiĩ gũthiĩ na njĩra hana tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ ona tũkiugaga hinda mwena ũrĩa ũrĩ okay nĩguo mũtuĩke kĩ you people do you have a presidential candidate or you don't you kama maũndũ marathiĩ na mbere nĩ makĩũria atĩrĩrĩ way forward twagĩrĩire gũikara tako as a people tũgĩthiĩ na mbere harĩa athurwo na harĩa athurani balance ĩgũkĩra kũ tondũ ũmũthĩ ũgathurwo rũciũ ũkarokerwo ti ta ũcio ũkeuria atĩrĩrĩ no ũrathuranaga na inyuothe mũrarĩ na mĩaka 18 mũrarĩ na ibandĩ ũkeuria koguo no mũgĩ kana no mũkĩgu no wathurwo ũmũthĩ ũkambĩrĩrio nawe mbara mũthenya wa rũciũ nĩ andũ mena makĩria ma mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ solution rĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ moving forward solution rĩ abocokie ikinya thutha he ciũria ũkũnjũrĩtie nyambe njokie kana nyambe njokie cokanĩria ciothe Jubilee why not Jubilee he mũndũ ori ũguo he mũndũ ũiga atĩrĩrĩ warũgamĩte na Jubilee why not Jubilee nĩngũgĩcokia kara harĩa ndĩrarũmĩirwo onake we mũria na nĩndakena kĩrĩa kĩngĩ mũcakwena andũ maroria atĩrĩrĩ tũgũcenjania ngunĩko na mũcakwe yandi rĩu wa Kariũki gavana ũrĩa wĩkuo rĩu gũtuĩke nĩ ũndũ ũmwe tiguo rĩu for example ona toku nĩ itĩ ciothe kana nginya gĩa kanjũ rĩu nĩ for example ũkoria andũ maroria atĩrĩrĩ okay ndakĩrĩ mwega but on the issues of delivery ũgakora atĩ ona ũrutĩte wĩra rĩ kwĩna andũ marakũgana gũkũ makauga atĩ ti ũhoro ona ũrutĩte wĩra rĩ as long as ndũrĩ thĩinĩ wa alignment ya mwena witũ rĩ ndũrĩ mwega hau noho ngũka gũtara mũthikĩrĩria especially we mũikari wa Nyandarua to tũrĩ arũme tũrĩ hatĩke ũrore geria ũthuthurie na tondũ twĩna mathaa thuthuria nĩ arĩkũ maroka kwaria matarĩ na track record nĩ arĩkũ maroka track record ciao nĩ ciũĩkaine kũrĩa maumĩte
thuthuria ma tondu wina time no ungĩkũrutĩra wĩra angĩkorwo nĩ wenda kũrutĩrwo wĩra nawe we to nĩwe ũkĩrĩ na kura we mũikarire wa Nyandarua ndũgakorwo wĩna ihenya ma tondu ta rĩu nĩ andũ nĩ mokaga makaheo mbeca ũtukũ gũkĩroga kũvotwo rũciũ ũgakora rwĩmbo nĩ rũcenjirie ũĩ nĩ mũratwarana ũrakĩrĩrio nĩkĩ angĩkorwo wakĩrĩ mwena ũcio ũguo thuthuria na ũka make sure atĩ kura yaku nĩ gũ-count ĩkĩmaendeleo harĩ ũndũ ũngĩ ũkũrĩtie kana nĩ twarĩkia ngũcia hau twarĩkia no ndacoka ndatiatireka kuga atĩrĩrĩ way forward nĩ hori tũkũrorete way forward ũrakorwo Kariũki a situation ya kuga atĩrĩrĩ euphoria yarehe kĩama ithuraga andũ ona hihi ona oru gũkĩra arĩa mararĩho no wĩgie delivery ya mũndũ we mwene ikora watuĩka atĩrĩrĩ atĩ ona ũrutĩte wĩra taũ nĩngũrĩ kana thiĩte kũrĩa Rware ngaigua mũndũ ũroria atĩ mũndũ ndakĩrĩ mũndũ kũrehera mi makauga atĩ nĩokia konyarĩ ũigua nĩ mũndũ naũrio ũguo no kwarĩkia gĩthurano gĩarĩkia gũthira-rĩ ũgatũ makĩambĩrĩria kuga atĩ narĩ korwo twaheo rami narĩ korwo twaheo irio koguo issues iria andũ marabatara gũgoka nĩ ũndũ wa gĩthagatho gĩa gĩthurano-rĩ icio ti ũhoro magathura mũndũ ũrĩa matagĩrĩire nake ũcio tondũ nĩ amenyire njĩra iria agereire-rĩ kĩrĩa mabatarĩte-rĩ makaimwo toguo twagweta mwandagarami moigire heti njega mũico wa mũico gũtirĩ mũtongoria ũikarĩire gĩtĩ ũmũthĩ ũtathurirwo athurirwo na kura cianyu na agĩthurwo nacio ci nyingĩ kũrĩ arĩa angĩ makĩrĩ kuo tondũ gũtikĩrĩ gĩtĩ korwo na mũndũ ũmwe na tondũ we voter we Wanjikũ Amina Onyango ũngĩkaririkana atĩ arĩa maikarĩire ũmũthĩ itĩ icio nĩ inyuĩ mwamaikarĩirie nĩ inyuĩ mwamaheire wĩra nĩguo mũtigakuo mũno nĩ euphoria ya ciama kana matũkũya tondũ twĩna maũndũ merĩ rĩu marakara me igũrũ mũno na hena marakara justified mũno makĩria nĩkĩ mũno ngũhe example ĩngĩ rĩu ndĩrarĩ mũciĩ ira waheigire nĩ ũkuoni ndĩrarĩ mũciĩ owe ĩmwe ndĩrarĩ mũciĩ ira mũciĩ nĩ Tumaini uma Karaũ thiĩ Tumaini NYS wĩgonya torathi gwa kĩongo na nĩ ũrĩ ũkaka ũndũ woka nderitũ wĩ karibu gwakwa rami yambĩrĩirie 2021 kilomita 16 nĩ ya kũnyitanithia Tumaini bara ya gũthiĩ kũndũ gwĩtwo Naikuru mwena wa Raneti na Kabazi kũnyitanithia na Naikuru ikũrũka itũra rĩu rĩhingũke na nĩ itũra rĩkoragwo rĩ very very productive no bara nacio ũngĩũka gwakwa gũkiura no ndũngĩcoka ũrakũja ndingĩinũka nĩguo ndakwĩra no ũthire kilomita 5 kũgũrũ yes ndũthikĩrĩrie na tuwa mĩaka na tuwa mwaka ũmwe rĩu ramirĩ nĩ yambĩrĩria gwakwo 21 naigua nĩ kilomita 16 yakirwo kilomita 4 ĩkĩhĩtũka kwa CS nja ĩgĩthiĩ nuthu kilomita ĩgĩkwama thirikari ya Ruto ĩgĩũka gũtirĩ project ya continue nĩguo mũthenya wa mĩthenya tũranegena mũno tana tondĩ mwandĩkĩrwo na social media tũranegena mũno makĩria ona Sunday kũndũ twathiaga kanitha Boimani nĩ neighboring nĩnjũĩ kũririkana kũne kwa maitũ mũkora haya nĩ Sunday na niĩ ndariĩ na kayũ kanene mũthenya wa Wednesday thirikari nĩ yarehete tractor na ĩgacokia marori hau na ĩgacokia bara ĩyo no aigua kuma 2022 tondũ yarũgamire twehera rĩu rĩ magĩgĩcokia tractor ũgĩtuĩka contractor nĩ yacoka thutha na ndĩakwĩra ndĩrarĩ mũciĩ ira matinga nĩ maroganyirwo na marathiĩ ndĩrakwo live example gwakwa nja na Professor Kindiki okire akĩrũnji bara ĩyo no igua nĩ bara ya tene ya hĩndĩ ya Uhuru hau nja bara ya Tumaini ũgĩthiĩ kĩoko okire akĩrũnji hau nja gwakwa na matinga ndĩbacokire Nairobi na makĩhũthĩra mbeca tiĩ Nairobi kana Naikuru kana mathire Nyahuru ndiũĩ no ũrenda kuga tha ici gũtirĩ atirĩ wĩra in fact ona bara nĩ gũthũkia marathũkirie hau tiho tuma kuga atĩrĩrĩ tũgĩtiria we mũikari andũ acio mekuo mũthĩ
maikarĩire hau tondũ no amaheire wĩra. Waga kũrutĩrwo wĩra rĩ, ithe ti wĩbange. Wanjũria kana nĩ matũkũ ya genuine. Niĩ korwo ndĩ mũndũ wa kawaida wa njiko, ithe ona ndingĩrakarĩte ũguo mararakara. No tondũ nĩ ndĩrathiĩ kaumagara rĩ, na rĩngĩ kabici harĩa twakĩhanda ciaga kumĩra ndĩna mĩaramano. Tiguo, andũ makarakara. Number 1, number 2, SHA tokorwo nĩ raruta wĩra kwanyu kũrĩa umĩte. Twĩna mũthuri ena hakuhĩ mweri rĩu mocarĩ. Tondũ biru nayo ĩrarĩ mirioni 3, ararĩhirwo anga 36. Nisha. Mũthĩ ndĩna wĩra ũngĩ. Mũthuri biu nĩ 300, ararĩhirwo 34. Mũthĩ kũhũrĩirwo thimũ mũthĩ. Mũndũ ũcio nĩ ndakorwo akenete. Acoke aigua atĩrĩrĩ, empowerment program nĩcio cingĩhire ona kũrĩhĩra ciana bithi. Mũndũ ũcio ndangĩkena. Way forward nĩ atĩa? Ithuĩ tũraria ta andũ wa opposition ndagĩka ĩno, tũmenye atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ o ũrĩa ũrĩ wa andũ aya me thirikari-inĩ. Ũguo na tũkĩaria twaria tarĩ nĩ tũratarana. Na niĩ anytime ndĩraria na mbeũ njĩthĩ ndĩramera cirahana we nĩwe wĩnayo kĩbandĩ na kura. Na mũthenya ũcio ndũgae kũreba. Nĩguo tũkĩra twĩke atĩa? We exercise duty itũ. Tatanjĩra atĩrĩrĩ, to this is hypothetical. In the event Ruto is re-elected in ũyũ gĩthurano tũrĩa kĩabangĩrwo, when ũrute wĩra ta CS thĩinĩ wa thirikari ya Dr. Ruto the second time 2027-2032. Rĩu ũratuĩka hypothetical ndatuĩka tu hypothetical. Rĩu tondũ kwĩna kũhotana na kũhotwo. Ngoda kũria no rita rĩu ngado ngĩruta wĩra. No hĩndĩ ĩngĩ no urute wĩra. Mahĩtia marĩa meho nderitu rĩ, twĩna mĩeri 24. Iyo nĩ mĩaka ĩrĩ. Angĩkorwo nĩ maraikara thĩ kuga no makaiya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgetĩkia ona mangĩcinda. Na nĩ mabatiĩ memenyerera mĩario mararia. Aruna wa Ruto nĩ mabatiĩ memenyerere. Ona korwo mũteti mũrarĩtie. Ti ũmwe. Kakĩrĩ ũmwe atĩa. Tũtikũgweta marĩtwa ũcio ti latest. Okay. Na mũtumia mũrĩkagwo maita 3. Ũguo no mũhaka ũkaigua mĩario igũrũ mũno. Rĩu nĩ memenyerere onao tondũ ona mangĩgacinda. Number 1, number 2, mena mĩeri 24. No magerie no metungumanie. Can they redeem themselves? Andũ a Kenya nĩ mathiĩte, niĩ itũra rĩakwa nĩ mathiĩte. Ira ndĩraikara ndĩraririe na mbeũ njĩthĩ aingaingĩ ũguo we. Ngathiĩ ongaronga mona ti itũra rĩakwa ũguo. Kamoria rĩu rĩ gũkũ ũguo makauga rĩu gũkũ asasa o ũguo kugaga ngunĩko na kĩ mũtikae na kĩ. Na mũcakwe andũ nĩ mathiĩte no kamatũra mangĩ itũĩ. No aya nao to matirameki effort. Angĩkorwo ndĩrakwĩra matinga gwa kwanja magathiĩ farete itarĩkĩtio na nĩ moka matũhenia.